Tukajilia mohoro maito mbere ya tuigirite thiini wa Ndereti. Governor wa Trans Nzoia George Natembeya ugite ndekwenyanyo ni mbukirira cioteti iria aratungio akigiritano na cira wa ungumania uria omngetheire na bara cia uteti iria ariirwo ni thirikari. Akiaria thutha wa gutungana na muingi wa kaunti cia Kakamega na nginya Bungoma, Natembeya ni acakaite gutiganirio kwa ruriri rwa Abaluya uthiine wa nambere thengia yao gukorwo mari aige. Natembeya uri uguciririe kirindi kinene ugite bururi wa Abaluya ni ukorwo ukioya mwerekera mweru wa uteti hindi ya githurano kia mwaka twerekeire wa 2025. Icira riake ni rionekete gukorwo rikihingura murango mweru wa uteti mwena ucio na kwagithia hinya icoka cia Speaker Wetangula na murunae Minister munene Musalia Mudavadi. Inakubali watu kuongea na mimi sitaogopa kwa sababu nalindwa na katiba. Sasa mimi ni komando. Wetangula! Ford Kenya! Ford Kenya! Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupeleka kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mahali masuala ya jamii zote inapangiwa, Mluya atakuwa kwa hiyo meza. Na hao wamesema ati wanaenda kuprobe kwa bilioni sijui ngapi, wanataka kumshika mnyanyaze ndio wakuje wakae kwa boma yetu, tunakataa. Ogena kuo ngwataniro ya uramati wa ukui wa riera-ine ni uritie bunge igitire thairira ya magoti ma VAT magoti-ini ma IDF na nginya RDL niguo kugwithia thogora wa ndege na indo cia uthondeki wa indo cia guthondeka ndege. Mari mbere ya kamiti ya kigina bunge-ini ya bururi hindi ya ungania wa mawoni ma muingi megie ndereti ya kigina ya mwaka uyu turi. Ngwataniro ino ni ongereire ati wagagu wa ucenjio wa magoti o mwaka ni urahinga mihango ya biashara. The issue here is, Chair, other businesses have VAT in, VAT out. Most of our revenues are not VATable. Therefore, VAT is a cost. Because you typically be collecting the net. VAT input, output tax, and you pay the difference. And that's the issue of competitiveness, and that is what we are able to demonstrate to this August people here before, and you have supported us 3 times before in making sure, because you understood that it's part of cost of doing business. When we compare ourselves with other countries, they don't have those taxes. Over the last year and a half, we've had more than 30 new aircraft on the AOC register, a KCAA, because of the certainty that was demonstrated by the tax policy. If those, and remember, you're also trying to modernize aircraft for sustainability, etc. If those incentives were not there, people would not actually invest. Ogena ku mukana wa kihuhukanio na makube manene no githiete na mbere na gukinyanirio hugururi-ini cia iria ria India gicua-ine na nginya andu no mathiete na mbere na kuhingiririo gukorwo magikenia hugururi-ini cia iria. Andu 7 ni mahonoketio thutha wa kuhubanirio ni makube kaunti-ini cia Mombasa na nginya Lamu. Gatagati karia mahonoketio marari gataro-ini karia karatoririo ni makube na mundu umwe arakuo ni mai. Andu eri nao matioikaine kuria mari gukinya riu mari akuma kaunti ya Kilifi thutha wa kuhubanirio ni makube. Ari muthenya wa gatatu riu muingi kuria gicua-ini ni ukoretwo kigumirwo ni huho nene iria irarunda miti na nginya kumwe guthukangia mabarita ma nyumba. His consciousness was reduced and he had difficulty in breathing, and on examination his chest was full of water, especially on the right side, which usually showed that he had aspirated. Ikiwa tutaona ya kwa hakuna mwelekeo mwema kwa haya mambo kuweza kutulia, itakuwa hatuna budi isipokuwa kuweza kuendeleza watu kutoingia kesho pia vile vile. Can destroy property, it can also destroy human life, and it also minimizes you from carrying out your economic activities. It means you will be, the way we have issued a warning, you will stay at home, your activities will not go on. Tusifike baharini kwa sababu moja ama mbili zisizoepukika. Kindly tusifike. Kwa sababu hii bahari ndio huwa iko na shida nyingi sana. Watu wengi wana drown hapa. Ogena kuo arutwo a thukuru cia university na nginya college itiganite ni mathiete na mbere na guteta ni undu wa kuhinyiririo kana kunyihirio kigina kie kumarugamirira mathomo-ini makiuga ni makoretwo makigieka ni gukorwo magikinyaniria mabataro mao
na makiria aria maumite micii itehotete kimbeca. Arutwo ni moretie thirikari korwo no yongerere kigina kia mathomo kuona arutwo aingĩ matiganĩirie mathomo mao ni ũndũ wa wagi wa bithi. Joel Kimani ni anatarĩria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ũheani wa basarĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 60 kĩharo-inĩ kĩa ofici cia gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo mwena wa Sirikwa, arutwo a mathukuru ma thekondarĩ na ma ngathĩ ya igũrũ mareyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia basarĩ. Mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo Alfred Mutai akiuga kĩgĩna kĩu nĩ gĩgũteithia arutwo aingĩ mathomo-inĩ mao. Sasa 21 million imeenda kwa mashule zetu za secondary schools. Na secondary schools zetu, we have day schools and boarding schools. Sawa. Kwa hiyo pesa, budget ya juu imeenda to our day schools within the constituency. Kujua pia lazima tukue wachoyo kidogo sababu hiyo pesa nafikiri principals wakienda nayo wanapea suppliers ya mboga na mimi najua you also localize suppliers. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ arutwo hamwe na aciari makiuga kĩgĩna kĩu kĩa basarĩ nĩ gĩkũmahũra njeki haraya mathomo-inĩ mao. Nĩ twenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa basarĩ icio, onakorwo ciraigana cirakĩta school fees yothe no nĩ cirateithia. Nilikuwa napenda kushukuru serikali kwa kutupatia bursaries za CDF ambapo tumefurahia sana, zimetusaidia na at least reduce the amount of school fees zenye tulikuwa tunafaa kulipa. No ona thengia wa arutwo ama university na colleges kũgunĩka na kĩgĩna kĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa kũnyihĩrio kĩgĩna kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩraga mathomo mao. Ũhoro wa capitation nĩ tũraheagwo mbia nyingĩ uguo kũ mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru no ta thaa ici nĩ nyihĩtio kuma 40 nginya 18. He icio 18 rĩ hena irio ũranengerwo koguo iria ciraingĩra cukuru rĩ nĩ 10. Icio 8 rĩ nicio aingĩ itũ rĩ aciari tũmetere mategemeagĩra capitation hiyo. Watu wengine utapata hata imekuwa allocated 14,000 of which hapo tuna complain sana. That is not really fair because tukipata bursaries maybe 6,000 tupate allocation ya 14,000 na school fees yangu ni 67,000. Alafu at the end of the semester pia nafaa kufanya exam yangu and then naambiwa exam ni 15,000. Where am I expected to remove all that money? Rĩu arutwo aya moretie thirikari kuongerera kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuona kwaga ũguo arutwo aingĩ mahota kwaga kwamũkĩra motungata ma gĩthomo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sirikwa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Joel Kimani nĩ riboti kũgana kwa governor wa kaunti ya Nyandarua Kĩari Badilisha nĩ athingatĩte aikari a kaunti ĩyo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa matunda itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ na nginya kuongerera baita. Akĩaria thutha wa gũcera mũgũnda-inĩ wa makorobia wa Karonji, governor ũcio augĩte mũmera ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩka wega matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua na matunda maguo marĩ na thoko njega gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri. Mũrigitwo mohoro gwĩtwo Simon Gure nĩ anatarĩria. Governor Badilisha augĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte kũgacĩrithia ũrĩmi wa matunda na njĩra ya kũheana mĩũngũrwa kũrĩ arĩmi, muoroto arĩ gũtigĩrĩra nĩ marona umithio wa ũrĩmi wao. Apples already nĩ tũhandĩte rĩu thĩinĩ wa Nyandarua tũrathiĩ gũkinyia ĩka 50. County government nĩ supportete na 22 million na avocado nĩ tũsupportete na over 15 million iria tuhete arĩmi itu hapa na pale, na nĩ tũrebanga tũcarie investors na partners arĩa megũka tuikare thĩ nao tũthondeke MOU tuone ona ũrĩa arĩmi itu mangĩheagwo matunda mũndũ agathiĩ akahanda. Agwetete ũrĩmi wa matunda gũkorwo ũrĩ na umithio mũnene kuona mwanya na gũkorwo mũrĩmi akĩona mbeca. Mĩtĩ ya matunda nĩ ĩteithagĩrĩria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na oho matunda makagacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Haha Naivasha nĩ kũrĩ na factory na ithuĩ kũrĩ andũ tũraria nao na nĩ marauga tũngĩkinyia tani cigana ũna cia avocado thĩinĩ wa Nyandarua merĩndĩ gũka ona kũrehe factory thĩinĩ wa gũkũ. Ũguo ta thirikari twambĩte kwencourage arĩmi itu kũhanda
kware maturakena tondu rathi wakora nathari matunda mothe ni magurirwo. Esther Karoji ni omwe ukoretwo agikuria makorofia kwa ihinda iraya, akiuga ndangĩrira kwanjĩrĩria ũrĩmi ũcio kuona ũrĩ na umithio munene. Pamoja na gũtũrehera mbeca nĩ ũrekire mbeca mazingira. Ni niĩ nĩ njũĩ nĩ gold ya Nyandarua, and especially the year 2020 hĩndĩ ya COVID nĩ ndonire memega mũno nĩ tondũ twakorirwo nĩ andũ gũkũ na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa twakĩrĩ na etagwo lockdown nĩ twakorirwo nĩ andũ gũkũ tondũ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ andũ mamenyire bata wa matunda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũgana kwa matuko-inĩ ma tene gwatio matũra-inĩ warĩ ũndũ wa bata kũrĩa mũingĩ wanyitanagĩra maũndũ-inĩ matiganĩte rĩrĩa mũndũ angĩonire kana angĩagĩire na thĩna kana gĩkeno. No ũrĩa matukũ marathiĩ ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩtiganĩrio. No wodi-inĩ ya Kanyeki-inĩ gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, mũingĩ ũkoretwo ũgĩteithania na makahota gũkorwo magĩakĩra famĩlĩ ĩmwe nyũmba ĩrĩa ĩrĩ na ciana irĩ na mawathe na iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa. Boni Thuku ena riboti ĩno na njĩra ndikĩre. Matuko-inĩ ma tene mũndũ angĩakorirwo na wĩra itũũra-inĩ nĩ gũtũmana atũmanaga ngwatio kũrĩa aikari mekinyagia na gũteithanagĩrĩria mũrigo-inĩ ũyũ, na gũtirĩ mũndũ watĩraga na ũrĩa matuko ma makoretwo magĩthiĩ ũndũ ũthiĩte ũtiganĩirio. Na kuma nyũmba-inĩ ĩno mwĩhoko wa gũthamĩra kũrĩ nyũmba ĩno ya ihiga kũrĩ famĩlĩ ĩno nĩ ũndũ ũrĩa ũracora mbica njerũ kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa tũrakora aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyitĩrĩra ũmwe wao na ũrĩa ũkoretwo na ciana ithatũ iria irĩ na mawathe na atarĩ na wa gũikara. Na ũndũ ũmwe ta community twaranire kũbĩtũkĩra gĩthomo kĩu nĩ atĩ indo ciothe iria ingĩbatarĩkana nĩgetha icemanie na mabatara ma andũ othe arĩa matũthiũrũkĩirie tũnacio tũngĩrora wega. Na kwoguo ngĩambĩrĩria kũbunjĩria community yakwa gĩthomo kĩu na magĩkĩnyita wega, na kwoguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ tũnĩ indo tũkĩĩtĩkia gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũgĩtĩra binya tũngĩenda gwĩka. Cibu wa itũũra rĩrĩ Bethirosa Wangithia agĩtongoria mĩhang'o ĩno augĩte atĩ ũyũ nĩguo mũtugo wa aikari a itũũra rĩrĩ kuma rĩrĩa andĩkirwo wĩra na akoretwo akĩmatongoria agĩmathomithagia gũteithanagĩrĩria o ene. Tũkĩnyitana ta atongoria ma Ngaro location tukiambĩrĩria gũteithia andũ a community itũ, na nĩ tũthiĩte nginya makĩria ya gũteithia community itũ tu tukambĩrĩria kũthiĩ gũteithania thĩinĩ wa community cia nja. Na kũringana na Wangithia mũikari nĩ anyitagĩrĩra harĩa kũhotana kĩrĩa kĩnini enakĩo, magateithanĩrĩria na kũrĩkĩrĩria tabarĩra ta ĩno, mũtugo ũrĩa ũtũmĩte makorwo na ũrũmwe na wendo itũũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu tũngĩkora mũndũ ta ũyũ ena athĩnĩkĩte ũguo na mũtũrĩre wake ndũrĩ sawa, ciana nĩ cirarwara nĩ tondũ wa handũ kũingĩ gũthũka, ona twanyitana ithuothe rĩ tukamũteithĩrĩria rĩ ũkona kwĩna change gwĩ community itũ, tondũ angĩtũra ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũracugurika nake rĩ ciana ta icio ona citigũkũra wega. Rose Wairimu Munyi nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ na ta mũtumia nĩ makoretwo merutĩire kũrugaga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mawĩra ta maya nginyagia rĩrĩa wĩra ũyũ ũrĩ mbere wao ũgathira. Nĩ tugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩnakĩo ĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtungata ũrĩa atenakĩo, na tukuga atĩ no rĩra atĩ ũngĩmũbea mbeca ona yakorwa nĩ bandu togu turuga mwako toyo ĩ nĩ mwako andũ na makĩbetũka ona arĩa maigagua ĩ makiuga magĩkena. Ĩnĩ tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ ti andũ othe mena mabinya, no tukuga atĩrĩrĩ tunyitanĩre na mandamu ũguo akĩri itũũra rĩrĩ tondũ ũkũ nĩ ndũ-inĩ nĩ wona rĩu itũũra nĩ ritũ na ũguo noguo kũthia kũrĩtie matũũra macu mangĩ. Ani Wangari nĩ nyina wa ciana ithatũ iria irarĩ na thĩna wa cerebral palsy, na thĩna ũramũikĩtie irima-inĩ iriku, na rĩrĩa aikaria maranyitanĩire nĩguo marakorirwo makĩmũteithĩrĩria gwaka mũciĩ mwerũ. Nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩtũmĩte onake mwene na famĩlĩ yake maigue mendetwo na aikari a itũũra rĩrĩ, na to gwakĩrwo nyũmba tu amu nginyagia wendo ũrĩa monetio nĩ aikari. Rĩu kuma mĩingĩrĩra nĩ matũteithĩtie na njĩra ngũrani, Madam Chief nĩ atũtũmagĩra nginya kansũra agoka agĩikara thĩ akarangia nĩ ithuĩ agatũtara agatũmĩrĩria, na ũndũ ũcio tũkona ũkĩhonia ngoro citũ tondũ sisi wenyewe tũtingĩkĩa fondi kwĩrĩbĩra kansũra, lakini nĩ okaga na agatũteithia mana tũretera atungatĩri. Rĩu mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gũcokereria mĩtugo ya tene ya kũnyitanagĩra matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndũĩ-inĩ Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.
macio nĩ mohoro na njĩra nguhĩ marĩa tũrĩ na mũtwe ũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũrike thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2025 nĩ ũkũririkana ma mwaka mũhĩtũku nĩ mateanĩirio kana nĩ maikirio nja nĩ President William Ruto thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo na thirikari kĩambĩrĩria-inĩ nĩ yekinyeire na kuga no ĩgũthiĩ na makĩria na President agĩkiuga watho ũcio nĩ wacokire ũgĩikio nja ona gũtuĩka mamwe ma mendekithia marĩa marĩho mamwe mamo nĩ macokire kũhĩtũkio bunge thutha-inĩ ũcio na mamwe mamo nĩmo marehetwo mwaka ũyũ ona gũtuĩka thirikari yugĩte na gĩcunjĩ kĩnene magoti mationgereirwo no nĩ tũgũkĩmenya marĩa mongereirwo nĩ marĩkũ na nĩkũ matongereirwo ageni arĩa twĩ nao nĩ atatũ ona gũtuĩka erĩ nĩo makinyĩte kwa ihinda rĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ tũgũkorwo kana nĩ gũkorwo ikinya akanyitanĩra na ithuĩ wona akinya ũrĩa tũriganĩtie nake mwena ũyũ nĩ Gladys Macharia wa mbere nĩ mwendia wa cuma ngũrũ rũhonge rũu nĩ rũhutĩtio tũkũmenya rũhutĩtio na njĩra ĩtariĩ atĩa wa kerĩ nĩwe mwandĩki mũnene kana SecGen wa kĩama kĩa wendia wa cuma ngũrũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũngĩ twĩ nake ningĩ nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri na nginya mathabu Samuel Wainaina nĩ etaga ST ake nĩ mũtaaramu ũrĩa ũtũteithagĩrĩria gũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo kana tũgĩtaũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri na ũrĩhi wa magoti ũrĩa twetereire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi ũũ nake nĩ mũrĩmi wa mahiũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkona mũrĩmi wa mahiũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ nĩ gũkorwo ũthondeki wa irio cia mahiũ ng'ombe ngũkũ ngũrwe gatagatĩ ka mahiũ mangĩ nĩ ciongererwo igoti na igoti rĩu rĩongereirwo na njĩra ya kũrutwo harĩ gĩkĩro kĩa zero rated kũrĩa athondeki macokagĩrio igoti rĩu nĩ rũhonge rwa KRA ũthondeki ũcio kana mũtaratara ũcio ũgatwarwo mwena ũrĩa twĩtaga VAT exempt ũguo nĩ kuga igoti rĩu tũgũcokio nĩ KRA na kaingĩ rĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩka rĩtwaragwo kũrĩ mũgũri kana mũrĩmi tũko tũkĩnyitane nake kahinda gatarĩ haraya twanjĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Gladys Macharia ona mbere atwarĩirie ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma mwaka ũyũ mwaka mũhĩtũku thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ĩhutĩtio atĩa nĩ magoti Thengio Mũchoki marĩta makwa njĩtagwo Nyambura wa Macharia toguo uga witũ nĩ kũrĩa Nyandarua kũu nĩ kuondereirwo nginya ngaigana ngagĩũka gwethera Nairobi niĩ ndĩ mwendia wa cuma ngũrũ no nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa andũ a cuma ngũrũ na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarithania wega ndaigua wanjũria kĩũria kĩa ũhoro wa magoti ũrĩa matu affectĩte kuma last year gũgĩkinya hau mweri 22nd wokire circular ĩrĩa yatwĩrire atĩ kuma mweri 27 of the same year that was 2024 igoti rĩa 1.5 nĩ rĩgatuĩka effective that is on December last year mweri 22nd nĩguo twanyitire circular ĩyo atĩ kuma mweri 27 nĩ tũgũkorwo tukirengwo 1.5 ndeto ĩyo rĩrĩa twamĩiguire nĩ yatũtatanishire mũno tondũ ti ndeto hũthũ tondũ ukirengwo igoti rĩa 1.5 overall ya mbeca iria ũbataire gũkorwo kirĩhwo ti mbeca nini ikĩgwateka no igwe irĩ nini tondũ iragĩtuĩka no 1.5 no ithuĩ nĩ twĩyũritwo wa igoti rĩu na nĩ twĩyũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma thirikari ithuĩ twĩkĩrĩre igoti na ndĩnatũria nĩ ũndũ wothe ũgĩka-rĩ mũndũ ũcio ũrenda kũigĩrĩra mũrigo ũcio-rĩ ona nĩ ũbataire kũmũ-prepare ona psychologically ũmwĩre atĩrĩrĩ ndĩreka ũũ nĩ tondũ ũũ na ũũ nake agĩkwĩra mathĩna make akwĩre kana ũguo no ũhotekeke kana ndũngĩka atĩa no rĩu thirikari ithuĩ yatwĩkĩrĩire cira ũrĩa wĩtagwo wa kĩnyonga noguo nĩguo kwarĩ na there's nothing much we could do tondũ rĩu rĩ tũkĩnyitĩte 22 tũraingĩra 23 24 ithe andũ matikĩ-break for Christmas na mũkiuga mũgĩũkĩre after kũrĩa Christmas 25 27 niĩ gĩgĩtuĩka ũhoro nĩ mũthiru rĩu tũkoretwo tũgĩtwarithania na igoti rĩu no nĩ rĩtũhinyĩrĩirie haraihu mũno na njĩra nene mũno mũrĩ ta association hatiarĩ na mwaka wa kwaranĩria hihi na maabitha nĩ twendete mũno ona nĩ twecirĩtie no tũthiĩ igoti-inĩ twambe tũrũgamie ndeto ĩyo ndakwĩra unfortunately they were bad days tondũ rĩu ona kuma mweri 24 ona kotonda kuona kwari o kaundu gatari raithi tondu ru nona twanyita 22 kitambo twibanga bange na tugita ne andu aria magigikorwo magi participate dio no icio ri ndageririe ku organize but time was
ndwari timing yari mwena witu tutiari na option yeah ona ni mekete mathabu tondu no akiona atiriri thirikari biuri ingirutira kaundu ta kau hau atia twarie ma ni moyo uria mareka na ni mamenyaga mekira hau gutu fix. It was not a hand thing, and you know, after 27, KRA was very ready to do its thing. So we are still there suffering. Ni kaundu kangia cenjiro hihi mwaka mweri wa mbere mweri wa January. Leave alone mwaka wa January. Kiuria giakwa ni atiriri. We mwikiri wa watho uyu na mungikaikara thi na mu discuss na muge watho uyu ni ukuruta wira ri. Katwari ku. Waregete gutwita niki handu hari twike ni ta igoti you know cira wake nyongai no mundu agitwira ukunyongo aigagwo igoti ni agathikiriria cira wake uri oroka akaheo ihinda ria gwetetera cira wa muhota agatwiro itwira ririko no ithu nuona twatwirirwo tutariho niguo kokerwo niguo kuri na niguo guikara na nduro ndungi ungika mwaka uyu magoti manyu maikaire ate gutiri undu cenjetie hari magoti maitu in fact ona no njugire maundu maria mari o hima iko no magutuhinyiriria zaidi na ndigociria no ithui ni bururi at large gutiri mundu tatwikite affected ni maundu ma magoti angikorwo he mundu uri na thina Kenya bururi uyu ni muruti wa wira wa biashara ni to ni ugona tari ugithie malls nyingi even now as we speak ni ugukora hihi malls andu amararuta wira no aria me haha thi ungihamba mall uyu uguo kana onagakora mundu urakoraga haha last week ndo na mukora mawira marahigwo day and night tari ona no ngwire tari witu kwedi-ini wa Cuma no ngwire ati ni turengekete makiria manuthu mandu aria mararutaga wira last year matararuta thaici and it is only 5 months. Na ni tukoretwo tukirira thirikari na ni turamera maundu maria maratu affect na so far dionete undu cenjetie muno hari ukiuga gicunji kia andu aria makoragwo makirumboene na wendia wa Cuma nguru ni maikurukite gatini kaga goko kari kanene hena uria urongania kana collector hari no uria consolidate kuma kuri different collectors hari kuria aracitwara nigetha Cuma icio ikorwo igitheo nigetha thutha cio iringurwo na icoke ithondeke Cuma ingi ni mutaratara uriko kana ni thiteji iri kwihutitio muno kwiragwo cia thua ndongoria itikinyagira nyeki nie taru no ngwire ndi umwe waria me haha iguru muno aria tunyitiriire haha iguru na ithio twi haha iguru ni ithio tuteithagia mundu uri uri haria thi gukorwo akihota ucio witagwo collector wira wa Cuma ni wira ukoragwo uri very capital intensive na utari na running capital undu ucio ni uremaga tondu mundu uria wakurehera Cuma kilo ciake igiriri onkaga nacio etereire athimo ko ni ciringi ciake igana umunengere athie nacio hau hatikoragwo kwaririria ungikorwo tari na igana riu ri ndangikwenderia ndu uria hathiete ni atiriri from last year KRA ni koretwo it is too much on our case na ikorwo he mundu muhihinye bururi uyu dimenyete niki KRA onete he mundu wa Cuma no KRA nite twite na itwe tutikuruta wira riu ukoraga urokera rucini rumwe ugakora ni uhingeirwo pini wahingirwo pini kambuni ile rai na mbeca ciaku igatuika ndingikuriha nathikiriria na KRA no erakuhingira pini ona yo ndikuheaga chance igagwita muikare thi mwarie kwire haha hena thina na haha ukirega kuri hai kana ugitetere ukimere ehe tiguo njui ndio mundu ari na mwena wake wa rugano rwake ukora ukiraga rucini rumwe wathie gucokia ritani ukarundu gikatia so mundu urendeirie ndangi cream kuma gwaku na we VAT yake ni wekiri atia ni woire so mundu cia gwika atia mbeca iria ciaku ena cia geka atia akanyita riu ni tondu wa kaundu kau ri nie ni heaga uyu ri haha thi wakwa mbeca nitanyitana uyu nake ri uyu ri haha story akahe uyu ururaga tonia kumukora haha store amurehere riu gakora ithui ri ni tondu wa kabia gaka na kiri kuma January nie no ngwire tutirutite wira wikiene urakora mundu ucio riu nie heaga ri nie ndaigua gwa no menya ni go withdraw for one nyambe ndirorere uria guguikara so we agakorwo ndari na cash flow akorwo atari na cash flow wira wa Cuma uri ukoragwo designatwo ungikorwo ndonaruta wira umuthi wae kuruta wira ucio ugikinyoke ni wakuire tene ke biashara wathirire tene ke biashara so kaundu kau gokite kamarutite nja pole gatu affected ogwo tondu no rakora riu na kambuni ire ituri hagari ona cirio na mathina no ndu ake ari riku na magoti na Cuma kuongererwo magoti na ke magatuika ona kuria marendia gutire ki so ni akinde hari ona kena thi ena thina ni na ni thina ucio nganyita ngaikirio cio ufuatite riu uyu uri haha story uyu ururaga atwika ndagiona mbeca rucio ndaiko na murari ona gwetha Cuma ici yake atia riu uguo niguo tutwikite affected
ST nä gå koretwo na moritå maingä na tå rehoka na må rä mi wa mahiå nä gå korwo gä kinye nä getha nake agä tå tarä ria å rä a thå rä ya å rä mi wa mahiå ä hutä tie andå. Wa mbere njiguaga ataramu makiuga nä gå tå tarä ria to nginya tå korwo na å horo å yå wa finance bill tondå ti kaå ndå ke watho-inä ona gå tuä ka ningä må kä ro å ngä thirikari nayo no nginya korwo ä kä å ngania magoti makä ria mwaka å thirikari yugä te rita rä ndä hinyä rä irie andå må no tondå magoti maingä nä magoti marä a tå ngiuga indirect no hihi nä kä thirikari ingä ka nä getha ya ndandå re njä ra cia kå ngania magoti handå ha gå kaga gå kama ng'ombe oro ici kamaga o mwaka na imwe ciacio na itirahå na nä ngatho må no må coki ngeithie eroreri Inoro TV Kenya na diaspora na andå a Nyandarua County Githioro Ward na itå ra rä a gwitå rä rä cua na ndakä igua na Nyambura akiumä te Nyandarua å horo å cio wathikä rä ria andå a biacara na andå arä a mandä kä two andå arä a makoragwo na payslip arä a me the formal sector å raigua o kä rä ro tondå mahinda maya nä hä ndä kwä na public participation na kå ringana na å guo Nyambura agweta nä kuonania public participation rimwe ikoragwo iri o kaundu stage managed o getha mundu agie na wira tondu ni ahuranire mbica na ringi ona andu aria etite ti the real stakeholders koguo wathie wongania andu na kuu nä tuge twa sector ino Nyambura akoragwo andå moke ma pretend nä endia second hand scrap metal o mahårwo mbica na masaini nä harä maratathi masainagwo ma participation nä getha kå ngä gathio igoti-inä atä gå tiarä na public participation weo nä å gakorwo wä na wä ira na tuge gwekwo public participation tuticokaga kwirwo for example kuri ndi twerirwo mawoni maria mamukiritwo mwaka urathirire mari makiria ma ngiri tuticokaga kuheo summary gukoririti uria andu mekugaga ugasamaraizwo andu tondu technology kuo no hote go summarize Kenyans maroiga atia mucoke muonanie kuringana no andu mauga tondu watho urathondekerwo a Kenya ri development ni ya Kenya ri tukugera gacira gaka riu muico wa horo thirikari ikaga uri kwenda o toguo agweta na Nyambura ni arehe kaundu ona ndiaciritie niki president watho ucio wahe ausainire mweri 27 after Boxing Day wasainetwo before Christmas na effective date wari mweri 27 immediate after Boxing Day uguo ni kuonania andu aria maiguire mataiganire mutiari na opportunity ya guthie magoti-ini tondu magoti-ini makireo ni holiday koguo hau ugathoma sama mischief gukoretwo kwina ipindi nyingi muno cia kwaririria uhoro uyu wa budget na finance bill na ngwiciria andu othe nginya Wanjiku na Mama Mboga na andu a boda boda an ordinary citizen ni oi igoti no muhaka ririho nigetha thirikari uhote gwikira mwananchi wa uria kwagiriire no riu ri ni hakinyaga handu ukarigu ukeyuria development ino tureka tondu ni ya mundu urari haigoti ri ni murigo uriku tukumukuithia uria gukorwo comfortable naguo nigetha hote guthie na mbere na maisha make tondu ndungigika ma ng'ombe nginya utuike ati no wakinya handu uramika matha thakame na hau niho wiguaga punda amechoka tondu bunda ino iranogio niki iranoga tondu output ri niyo igoti riri irari hari ti commensurate na input ya support iri iraheo ni thirikari
Taru nä ndona gavana wa gwitå rä o å gå thomaga news athiäte må gå nda wa ovacado Nyandarua nä twanjä rä irie gå kå ra ovacado na nä ireka wega må no no rä u å cokagwo kona o Nyandarua ä yo na nä guo ä rä hä te magoti nginya ovacado na waru icio andå matirahota kumä ria nä getha ithiä thoko ongoro nä andå arä a marongania cuma icio itirahota gå kinyä ra Nyambura on time tondå barabara ti njega na ona rä rä a må ndå å cio akuä te cuma icio no arä nyitwo nä må ndå wa kanjå anjä rä rie kå rio ciå ria nyingä na mahaki koguo rä må Kenya agakä ona it is not a fair game atä ng'ombe no nä raruta iria rĩingĩ no ndĩraheo mahuti ma kũmĩ sustain nĩgetha yongerere productivity na thĩna wa Kenyans kana grievance ĩrĩa Kenyans menayo nĩyo na rĩmwe ũkeyũria maũndũ marĩa thirikari ĩratwĩra ĩrabanga gwĩka rĩ mamwe no mũhaka mekwo na priority ya thirikari rĩ is it the correct priority na gukagĩa na consensus ati priority imwe cia thirikari ti njega tondu bwana Muchoki ndũngĩnjĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩkorwo wĩna bata ũtuĩke nĩ ũkũnyihia budget allocation ya school feeding program na no amenya ũhoro wa school feeding program ũrĩa ũteithagia ũhoro wa ciana gũthiĩ thukuru ciana igatiga gũtĩra thukuru nutrition ĩka improve koguo ka improve educational access nĩgetha ũkĩ promote an inclusive society rĩu handũ ha maũndũ ma human development rĩu binadamu we ũratwara mbeca brick and mortar so there is a big question mark about priorities na tariu tungirora horo igie wonjoria turore biacara iria nini gũkũ bũrũri-inĩ ciĩtagwo MSMEs umithio wacio kana mbeca iria cionaga nĩ kĩndũ nĩ thĩ wa mirioni ĩmwe tuge na nĩcio nyingĩ mũno ũkĩringithania na kambuni iria nene tiga nĩ harĩa cioĩkaine na nĩ irĩ ngumo na nĩ nene nĩ gacunjĩ kanini mũno ũkĩringithania na biacara iria nini nĩkĩ thirikari itatwaraga mayo na hinya wayo kũrĩ biacara ici nini arĩ cio nyingĩ na ndina magĩcunjĩ kĩa endia cuma ngoro arĩa Nyambura atarĩria arĩa marĩ thĩ wake hau nĩho marĩ tondũ icio ingĩrũmbũiyo rĩ acio nĩ megũkena thĩinĩ wa wonjoria wao na njĩra gũkorwo na umithio makĩria na ndĩna mamwonjoria ũngĩmũhũra njeki ona ũngĩũka kũngania igoti mũno ũyũ ũngĩ ndarĩ na thĩna na kũrĩha igoti rĩu tondũ nake nĩ arona umithio kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩega mũno na ĩyo nĩyo challenge ĩmwe ya structure ya economy ya bũrũri ta rĩu bwana Muchoki ngĩkĩra mũkonde ũguo wa gweta andũ arĩa makoragwo me informal employment mũndũ ũheagwo pay slip na ũrĩhaga pay as you earn nĩ andũ 3.2 no andũ arĩa me informal employment mũndũ ũrokaga rĩngĩ nĩ andĩkĩtwo mũgũnda-inĩ nĩ andĩkĩtwo tarĩu ongorwo nĩ Nyambura rĩu ta andũ acio me supply chain andũ arĩa monganagia cuma aggregator transporter andũ acio nĩ 17 million no mũndũ ũrĩa mweri kenda pay as you earn ĩtũmagwo nĩ andũ 3.2 million andũ arĩa makuithĩtio affordable housing tax nĩ 3.2 million andũ arĩa manyitĩkĩte ũhoro wa SHA hatarĩ handũ ũngĩhitha nĩ 3.2 rĩu ũkona na rĩu kũratuĩka we about 55 million Kenyans rĩu ũkona andũ arĩa matarĩ handũ mangĩhitha andũ arĩa me formal employment ile 3.2 nĩ makuithĩtio mũrigo disproportionate na nĩkĩo rĩu magĩkinyĩte mũico nĩkĩo ũraigua ona nĩ kũrĩ andũ marauga pay slip nĩyo argument yao andũ a pay slip nĩ mekwenda deliverance no rĩu andũ aya aingĩ arĩa me informal sector na nĩwe drivaga economy ese micro rĩ
uhoro wa kumakinyira ni murito muno na niguo uiguaga ukirwo uhoro wa ku expand the tax base tondu budget itaru ino igathomwo next month ya 4.2 ri mundu wothe anginyitirira mugikauga kamugie koyaga ndiriri ndakwira na pay as you earn ino riu ikinyite 32.5% no yuke ginya 25 koguo kwi unfairness ni undu wa structure ya our economy na riu handu ha thirikari gutuika more innovative yoria mangi taxi andu taru bwana Muchoki diwiciria of course nejo ne tukoretwo na mishemanio ni undu wa maundu mangi na president wa Matatu Owners Association na agatwira matatu iria ci bururi-ini no matatu gutire mundu uri wahota guci tax tiga igoti riria marihaga kiambiriria kia mwaka tondu tanova ya ungememenya atia ni ndana corona matatu muthenya umwe ndukureherwo kindu muthenya uyu ungi ni ureheirwo 2,000 muthenya uyu ungi no marithiti na ndui kana ni fake kana ni mama ongoro ni andu aria mathiaga thoko ri ungimenya tanova yao atia nigetha utuike ati ni mekuriha tanova tax ongoro ni murimi ri no ri ikara gwake muci mundu utendagia iria ina formal sakori ulimenya endirie karia kaigana atia so it's a big challenge thank you muno bona ST na to shokiri gatho cia mwanya guthi na mbere na kunyitana ithu na no utwara riko tukana namba itu ya ndumiri igire inyanya no kwa hinda ri tobe tunyitana na modikito mono kuma kuria Murang'a ogwetwo Joseph Wachira atumenyithie uga wa muigi kuma gicigo-ini kiu iguru rigie medekithia kana ndereti ya watho wa kigina tucoke tuthi na mbere. Negatho studio na nema uranyamukira kuma guku mwena wa Keep Left Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru na tauri urakiona thutha wa kwangiririo nganirio-ini ria endia kana ria cuma nguru na haria ngugikorwo ngiaraniria na mwendia orundumwe no ri ukoragwo akigura cuma nguru korwo gikuhiriria tu twire kuhiriria tu twire ni kuri na mendekithia maya ma finance bill ya mwaka wa 2026 2025 2026 ya kuongerera inyue aguri na endia a cuma nguru magoti kuma gicunje kia 1.5 nginyagia gicunje kia 5 hari igana. Hihi ni murona ndeto ino ikumuhutia na njira iriku muri ta aguri na endia a cuma nguru? Okay, wa mbere njuge ha maritwa njitagwo Joseph Ngumi Mwangi. Ndi umwe wa aria maguraga cuma nguru thiini wa Nakuru County korogwo mwena wa Moro na thiini wa kigina giki kia mendekithia ma kuongerera igoti haitu mwena wakwa ni megutuhutia na njira nene tondu already wira no wathukanire na tukiuga mongerera igoti already nginya mawira ongo ni kwandika andu tutihotaga kwandika ongo ni andu acio aingi a wira ntwaremirwo kumaheaga wira ninge wira ugicoka thi tariu tuge Moro gutire wira ucio muingi wa kuongania cuma nguru ni tukoragwo na challenges nene muno ugakorwo ringi ungikaihurio na ari gakari kamwe ni uroya ringi mieri 3 ungikaihuria ringi tani 2 kana 3 koguo ni wira wina uritu muno koguo ingihoya thirikari itwicirie na kinyi muno nigetha tuhote gukirera twana ona nyingi tukihota ona gukigea na andu eria tatwa wira tondu nima ti kwega na hii ni urona mongerera igoti riri ta mugukorwo na mukinyihia aruti anyua wira kuona ni mugukorwo muongereirwo mbeca nyingi makiria na njira nene muno tondu already tuongereirwo mbeca ona ta thaa ici ukoraga ringi mundu ni arare munginya kuriha ugakorwo urariha ringi maita matatu ni getha ukorwo ukikinyaniria kiwango kiria thirikari irenda kuongerera bado no gikorwo igituhutia na njira nene ongo ni andu a wira ntugukorwo tukiremwo ntukumanyihia kwaria ma ringi ongerero na njira yo marauga ni tugukorwo tukiaga mawira na tugitiriha ni ndakora hena andu aingi aria maragura cuma na wanjira ni andu ajua kari ni urona ta mukuremwo nginya kwenderia andu aya aria magituraga indo cia cuma guku mwena wa Moro? Ni tukuremwo tondu ona ta thaa icio no kiona makigura urakora bado mariona mathina maingi ti ta tene uria wakoraga ni urahota kumenderia ni urakora o mundu ni arahota gukaya na njira nene akauga wira ti mwega na ugakora hihi wira ucio ni ugucokete thi na njira nene.
mwiroreri wa Inoro TV ucio ni umwe wa aria makiguraga na makendia cuma nguru guku mwena wa Moro na ni agigutwariria hihi mendekithia maya mangikinyanira ni megukikinyanirio ni megukorwo makigutio na njira nene muno marita aguri orundu mwena endia a cuma nguru ndire no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri new studio thiina mbere na tafarira ya uge waku kuma guku rienderio-ini ria cuma mwena wa Keep Left Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Thegi muno Joel Kimani ne ripoti yo macionemo maundu maria maundu maria edi acuma nguru kule mwena wa Moro marateta iguru ria mohau kabere ni gugutetwe na mundu gitwo Joseph Wachira ne Joel Kimani nitoko tukinyitane na andikitwa mohoro kuma matura-ini aciange kahinda agatari haya Gladys Deda Joke hariwe tukeri horo wegi urihi wa igotiri na KRA ni slogan yugaga tulipe ushuru tujitegemee ate turehe magoti twirumbuye ithwe ene na kaingĩ ona rĩrĩa waigua mũingĩ ũgĩteta ihe gutina barabara njuru andũ meragwo rĩhai magoti mũtekurĩra magoti maya tuone mbeca cia kũmũthondekera barabara icio cia kũgũra ndawa maybe mathibitarĩ na indo ingĩ itiganĩte ta icio thĩinĩ wa thũgũrĩ ya cuma ngũrũ rĩrĩa mwarĩha magoti na mwarĩha magoti ũrĩa kwagĩrĩire na kinyĩrĩ magoti macio mamũcokagĩrĩra na njĩra ĩtarĩ ate ndĩngĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ mũcoke mwendia wa cuma ngũrũ igoti rĩrĩa rĩhaga bũrũri ũyũ nĩ rĩa magegania na twanaikara haha nawe gĩikaro kĩngĩ ona ti kĩmwe ona tigĩrĩ no kaigua tũgĩteta mũno tondũ no igoti ũtirĩ igoti nĩ igoti ta rĩu mwendia wa cuma ngũrũ ngwĩraga ũtarĩ na kuma nuthu mirioni ndũngĩona license ya mũndũ tani tondũ scrap council peke yake yuka 250,000 kwena license ĩngĩ hau ya NEMA yukaga between 100 na gucoka thi hanini kwena license ya Kanjo na mathiete makimiongagirira so far riu tukinyete akuhi 50 kwena license nginya gucoka ukorwo na good conduct no besha nduheagwo tuhu of which gwĩcia ni document thirikari ibateire gukorwo igituhe tuhu okay no nginya ugikorwo compliant na KRA and all that and all this is money iyo ni license ya mundu ucio koguo mundu ndio mwa wa cuma no cio ni mundu wena itanya ria kuingira thiini wa thogora ya ndio wa cuma nguru yes aikoni ukwenda kuingira uke riu kuri level ya supplier gayuri atiriri mucoke ruona tamba weherie magoti macio mangi na tariu undu uraigwa ndakwira oguo ri the other carry I mean council county council dronire gitengerania na andu acuma guku ati ninge he license yenge mara introduce ire na ti license ya besha nini no ra introduce license because I've been here when we gwete giaria ni moy wafici cito they can call us matwire he ni hari license ino twekira nigetha tukihe andu aitu umenyo ucio wa kumenya he na license ufatie gweka atia ni agagweterera ukoima kureuma na murigo waku wina marwa mothe ugacoka ukanyitirwo ha ni county council makwira ati he license ungi ufatire gukorwo kigata ireitaga dio ireita yake na ithu tutiri cyclaga we only sell what we buy as it is recycler ni smelter ithu we don't recycle no he license marauga ati ithu tufateire gukorwo nayo ya muthemba ucio na akanyita ngari yaku tondu akiri na power yo ne akiri na hinya uri akihetwo ni county government akamenyita akamitwara akame-impound even a week ati he license ufatie gukorwo gikatia na hatire mundu uri wakwira gutire na we no igwa igoti rire wambite kuri ho ngigoka ugakira guo keyuria atiriri mucoki kaigoti ria kurikaga atia tondu na igoti riri ugatire license ri ndifatie gukorwo rigikwaririria na niko kaundu karia ngoretwo ngira thirikari tukera thirikari atiriri ni tuwe wira wa thikirefu ni uriganire miaka miingi ni tuwe ni tukoretwo tutiganirio kwa ihinda inene no kwa ihinda riri tondu twihori ni turehoya thirikari muno ikorwo igituhekete okiria gigitu gutuhekete ogitu ni kuga atiriri otoria ministry iria ingi ciothe ituikaga recognized ona ithu tu recognize ogwo to magoti maria turariha matihana mando ingi Mr. Muchoki ona mawira maria marutagwo guku Kenya ndire wafici nyingi nyingirite ngakora license ya muthemba ucio license icio cionekaga okay ocuma-ini no gwoka ni kuharaswo gwoka ni gwetwo muici gwoka ni gukuota mundu we totari muruti wa biashara bururi ni ithu tukoragwo turi a mbere na nikio tuonete front line thaici tukigeria kuina karwimbo gakwira thirikari aca
ithuĩ nĩ tũrarĩha magoti marĩa ũngĩenda. Na tarĩu niĩ at my position nĩ ngoragwo ngĩinĩra andũ akwa rwĩmbo o mũthenya atĩ niĩ tũtikũrutithania wĩra na mũndũ ũtarenda gũikara thirikari ĩreka atĩa ĩrenda. Na gũikara thirikari ĩrenda wa mbere nĩ kũgata magoti mayo, ũmĩhe license iria ibataire nĩgetha nake hĩndĩ ĩrĩa aroko noko nĩ gũkwatakire niĩ ngahota kũingĩrĩra ho ngagũcirĩrĩ, tondũ angĩkorwo nĩ wĩkĩte thirikari yagĩrĩire ũraharacwo nĩkĩ? Why being harassed? Na nĩguo njĩra thirikari ngamĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ angĩkorwo he mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩheo gĩtĩo nĩ mũndũ wa thikirebu. Angĩkorwo he mũndũ ũtabataire gũkorwo akĩhingĩrwo pini mũthenya oro na ũmwe nĩ mũndũ wa thikirebu, nĩ tondũ effect ĩrĩa ũrehaga he mũndũ ũcio nĩ nene mũno, tondũ chain ĩrĩa mũndũ ũcio akuĩte gũthiĩ na gũkũ thĩ nĩ chain ĩho nene mũno na nditũ mũno. Ũguo mũndũ ũcio mũthenya ũmwe tarĩu ũngĩka, let me tell you, last year financial year, that is 2024, ndĩrarĩkirie kũmenya igoti ritũ na rĩa kahũa ziko hapa at 15 billion. 15 billion. 15 billion. Harĩ cumere ĩkoretwo ĩkiuma ĩgĩtwarwo nja. Ĩyo nĩyo thirikari ĩkoretwo ĩkĩrogota. Na bado gũthikagĩrio thirikari ĩkiuga ndaheana ministry no gwa kahũa kwa andũ a kahũa no gũtirĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ mwendia wacu ona tũtiũĩkaine. In fact ona ũngĩra mũndũ atĩ niĩ nyendagia thikirebu ambaga gũkũrora ũguo akarigwo atĩrĩrĩ what have you just said? Ũndũ ũcio ndũmũcinkaga nĩ tondũ nĩkĩ thirikari ndĩrĩ yatũkua kana ĩgetĩkĩra atĩ ona ithuĩ twĩ industry ĩkoretwo ĩkĩhe bũrũri ũyũ kĩ mbeca. Na reke ngwĩre he hĩndĩ twahingĩirwo wĩra 2022 and I can tell you the effect kwa hiyo igoti rĩu it was dire. Hĩndĩ ya thirikari ya President Uhuru nĩ ndirikanaga nĩ thutha wa cuma cia thitima kũiywo. Kũiywo nĩ hĩndĩ ĩrĩa raini yagwĩte thitima ĩkĩũra bũrũri mũgima, and the only thing people could say nĩ andũ akĩ scrap. Ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩ scapegoat for the longest time and it is high time now we face Kenya Power, we face Kenya Railway na twĩre o mũndũ akue mũtharaba kĩ wake. Tigagai o mwana thĩna mũkerekeria thĩna gwitũ tondũ rĩrĩ Mr. Mushoki no nyende wĩke mathabu ma raini ĩyo. Raini ĩyo rĩ nĩrĩa ĩsupplyte bũrũri mũgima na Power. Ũguo no twende twĩrane atĩrĩrĩ ona to ĩnĩ technician wa Power ũngĩkorwo akĩatendi handũ hau. Andũ arĩa matendaga handũ hau nĩ andũ yani nĩ andũ moĩ wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. No ũraigua akiuga atĩ a mere scrap seller ũrĩa ũrorũra na gĩkabu gũkũ atĩ ũcio nĩ othiri arenga kĩ ona angĩakĩrĩ muoyo enda angĩagĩkorirwo hau akuĩte. No at the end of the day ithuĩ nĩthuĩ twakuire mũrigo ũrĩkũ ona tũrĩhĩte magoti macio mothe. So to some extent tũtingĩenda gũtetia thirikari mũno tuge ndĩtũrorete no twende tũrore makĩria. Rĩu nĩ rĩho kĩmwe gĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩa onjoria mahutĩtio nĩ atwarithia a nduthi na mũno makĩria nduthi cia thitima, tondũ igoti rĩao torĩa tũtarĩe tũkĩanjĩrĩria harĩa nĩ rĩrutĩtwo mwena wa zero rated, kũrĩa KRA ĩcokagia gĩcunjĩ kĩa igoti rĩa VAT ĩgacokeria athondeki. No rĩu itwarĩtwo ici cia thitima mwena wa exempt, igoti rĩu rĩtigũkorwo rĩgĩcokio nĩ KRA rĩa VAT na rĩtwaragĩrwo mũgũri. Tũnyitana na mwandĩki wa mohoro kuma Kajiado gwĩtwo Wancuka wa Kĩarie nĩaranĩirie na mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu igũrũ rĩa rĩmwe mamwe ma magoti maya, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa arĩ nayo. Ũngĩrora nduthi cia thitima rĩ maũndũ ũcio agĩthiĩ kũgũra harĩa mwena wake rĩ ndarĩhaga igoti, no ithuĩ tũgĩthiĩ harĩa rĩ nĩ tũrĩhaga igoti. Koguo niĩ ta ũrĩa ingĩũria thirikari nĩkĩ ona mũndũ ũyũ wa thitima abatiĩ gũkorwo akĩhengerwo akĩongererwo igoti, na nĩgetha atĩ ona tondũ ithuĩ nĩ ũkoraga ona mũndũ customer hĩndĩ ũramũkua yakwĩraga tondũ yaku ti ya thitima no ithiĩ na hau nehorere na hau, no rĩu mũndũ ũyũ tondũ nĩ amenya ũrĩa ĩrĩ rĩ ũgakora mũndũ ũyũ nĩ ena customer aingĩ gũtũkĩra. Ũrĩa ingĩgeria kwĩra thirikari nĩkĩ ingĩgeria kũmera atĩrĩrĩ mwena wa andũ aya akĩrĩa rĩ andũ aya mena nduthi cia thitima rĩ mabatiĩ gũkorwo makĩongererwo igoti na nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũgĩteithĩkĩra ho. Tingĩtiga ta atĩ nĩ maramenya obviously ĩna advantage nene gũkĩra ĩno ya maguta. Nduthi ona ithuĩ tũgĩtwara ici rĩ nĩtuona ĩna advantage, no advantage yayo nĩkĩ customer hĩndĩ ũramũkua rĩ nĩ iguaga onake rĩ ndĩrĩ na inegene na nĩ nduthi horeru, koguo makĩongererwo igoti matingĩkome na thĩna. Rĩa nduthi icio cia thitima no support na njuge no mekĩre no marehe igoti, tondũ ona ithuĩ tũgĩkĩra maguta no tũrengagwo igoti, koguo ndirona handũ hena thĩna gũkorwo makĩrĩha igoti. Mimi kwa hiyo story hiyo ya tax za hizo pikipiki za stima
ningesema ziweko jili zimekam kama hiyo bill ilikuwa somago kitambo ya bike za petrol. Hakuko na hiyo za stima. Stima zimekuja kabla na ile bill ilikuwa ipitishe last year hatukupitisha. Haikupitishwa. Sasa hii ningeombelea ipitishwe hiyo ya stima zikatiwe hiyo tax. Ndio hata tuseme tukue ni kama tuko equal. Jili sasa tunaumia. Hao wakipigwa stima ya tuseme wanalipa kama 150 hizo token. Sisi 150 mafuta hata haijafika lita. Unaona? Kwa hivyo ningeomba kama niyo bilio ya hiyo hizo bike za stima iangaliwe sana. Jili zimekuwa mingi tuongee ukweli jili. Hakuna kitu yote wanakatio pale ndio zimekuwa mingi kwa barabara. Zimetoa fee zimekaa mo. Unaona ni kama kitu unapatiwa bure. Hakuna penye unakatwa kitu within a day. Sisi hii yetu tunakatwa kitu. Lazima uhesabu mafuta. Unaona? Mafuta ndio hiyo inapanda kila mwisho wa mwezi date 14 date 15 imepanda hata kama ni shilingi moja join account jilisitumio shilingi moja. Hizo za stima ningeona ziongelelewe hivyo. Hiyo taxi kikama iongelewe za stima. Ucio ni uge wa muingi muno makiria onjoria a sector ya nduthi kana ruhonge rwa nduthi kuma kuria kaunti-ini ya Kajiado makihoya moni mao ni mundu gwitwa Shuka wa Kiri mondikitwa mohoro kuma mwena ucio wa Kajiado. Tugacokeria ngatho na guthii na mbere na kunyitana ithuĩ tomba twikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria tuthii na mbere na ndereti itu. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Niĩ ngũhonoketie maita maingĩ mũno. Shari, Mahira. Niĩ nĩ ngũhonoketie kũrĩ acio othe. Niĩ ndirenda gũkũraga. Ona ũmũthĩ ndirenda gũkũraga. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Mureiko waku murekiagia. Samirwa ni mwago. Gamuona ucio pasa. Akanjira nikiahandire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigwe na igu. Ndukunye gutoguo, ndukunye gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ongira urakwa nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Tukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo mezege bao. Nigwenda na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thini wa Inoro TV.
nä mä aka 10 rä u mä aka ä no 10 kahinda-inä gaka gothe rä u tå hanä te atä niä nawe gä thomo kä å gima mwega wa mwä rä tå tingiuga atä nä kä geni na ithuä the later you wait må rimå å yå å rä a å racererwo o å rä a å reterera nä guo mwä rä å ratuä ka tå kahoya rå tha kå rä mathibitarä oro ndå mwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩ getha tå ingä re tuonio macini ta ici iria ihå thä kaga thä inä wa thieta hĩndĩ ĩrĩa å rathĩnjwo å kamenya gå thiaga na mbere atä mutumia ona angä akana ona angä aga kå inå na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete niĩ Wambui wa Mũturi oro ndũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Itwacokereria tuthi na mbere na gukumenyithia maria turi namo maria mahutanitie na mendekithia mawatho wa kigina muno makiria ma mwaka uyu turi wa kigina. Bwana STD atucokererie nawe ni turaika tukigweta kiugo giki kia zero rated exempt tugatariria uria zero rated igotini rigucokio exempt igotini tigucokio ni mwena uriku uteithagia muguri kana consumer na ni mwena uriku uteithagia thirikari kuhitukira KRA. Nĩ ngatho ciugo icio nĩ ikoretwo igĩtũmĩrwo mũno kwanja kuma rĩrĩa VAT yake anjĩrĩirie value added tax na ingĩtarĩria kwa njĩra nguhĩ nĩ tuge tandũ arĩa mathondekaga mũtu wa mbembe magũra mbembe gũtikĩrĩ andũ arĩa maciũnganagia gĩcagi tukiuga aggregators kana ongorwo nĩ example ĩrĩa Nyambura aheanire kũrĩ andũ magĩthiũrũrũkaga na makĩũnganagia cuma ona mbembe gũtikĩrĩ andũ makĩgũraga na marebe makenderia andũ makagũra igatuĩka gwĩkĩrwo makonia andũ a makonia magekĩra karori gagatwarwo kwa unga. Rĩu thirikari ĩkĩenda gũsapoti consumer nĩgetha bei ya mũtu ndĩgakorwo ĩrĩ igũrũ mũno rĩ andũ arĩa marathondeka mũtu wa mbembe kana mũtu wa ngano rĩ nĩ metĩkagĩrio raw material ĩrĩa magũrire tondũ ĩna VAT rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũclaim refund ya ĩtagwo input tax tax ĩrĩa magũrire ya raw material rĩ atĩ nĩ magũrire mbembe kwĩ Wainaina rĩ na Wainaina akorwo auma na kambuni yake na nĩ njĩkĩrire VAT rĩ rĩu ĩyo nĩ magĩrĩirwo gũclaim kwĩ KRA nĩkĩo ũigua kwagĩa na tax refund nĩgetha tondũ ĩngĩrega gwĩkwo ũguo rĩ ũrĩa VAT ĩkomputagwo rĩ haha ongorwo nĩ ũrĩhire igoti VAT 16% rĩ kĩrĩa wendia gĩatuĩka nĩ wagũra raw material no harĩ mũndũ ũrĩa ũkwendeirie rĩ yuma output yake ndagĩkĩrire VAT koguo VAT ĩthiaga ĩkĩyongagĩrĩra koguo mũndũ wa mũico the end consumer product ĩyo ĩgakorwo very expensive koguo kũmake sure ĩno cumulative VAT ndĩnatũma price ya batĩre rĩ nĩkĩo wĩiguaga kwĩna tax refund na nĩkĩo waigua rĩu product nĩ yatuĩka VAT exempt nĩ kuga ndũngĩclaim refund ndũngĩrũndi warũndi nyamũ ici ndũngĩclaim refund no yatuĩka nĩ zero rated we nyamũ ici cumulative no ũclaim refund kwoguo rĩ end product rĩ ĩrĩa ĩna VAT exempt rĩ ĩgakorwo ĩ more expensive gũkĩra ĩrĩa ĩ zero rated tondũ mũndũ wa zero rated nĩ arahota gũclaim VAT refund that's the difference rĩu nĩkĩ thirikari indo nyingĩ mwaka ũyũ ireherio from zero rating to VAT exempt argument ya thirikari nĩ atĩ ona thutha wa gwĩtĩkĩria manufacturers aingĩ gũkorwo na indo ciao ci zero rated benefit yo ndĩ extendagwo kwĩ end consumer na nĩyo kona thirikari nĩkĩ mũtu ũtaraikũrũka
na nä tugä te kana wa mũgate nä kä å ratå ra ciringi 65 kana 70 na nä zero rated. Rä u thirikari ä kauga nä getha yeherie mischief tondå no nyende andå arä a maratå thikä rä ria må ndå wa understand rä rä a rä othe thirikari ä rathondeka watho rä må ndå nä getha å tue watho å cio nä mwega kana ti mwega rä må ndå agä rä irwo nä kwä yå ria nä mischief ä rä kå thirikari ä rageria kå haha nä tuge ingäria kå understand tondå rä rä a å ranjä rire nä å kå invite andå a scrap metal debate ä no rä ngĩgeria gwĩka research yakwa rĩ ndĩrona ũrĩa thirikari ya organize that industry no wona mentality ĩrĩa thirikari yokire nayo from the word go 2022 hĩndĩ ĩyo kwarĩ na blackout nĩ atĩ this sector nĩyo ĩpromotaga valorization ya public infrastructure wonaga barabara nĩ gwekĩrĩtwo cuma nĩ cieheririo signage nĩ cieheririo rĩu rĩ thirikari nĩ ĩtũmagĩra no ĩtũmĩre magoti na njĩra igĩrĩ no ĩkĩre magoti kũ discourage ũndũ rĩu koguo rĩ ta rĩu no aigua rĩu thirikari angĩkorwo yoka na mentality andũ a scrap metal they are criminals they are bad characters so how do you deal with them ũtekũbunja watho tondũ nĩ magũikagĩria kura kĩrĩa impose punitive taxes na rĩu haha nĩho Nyambura na public participation yagĩrĩirwo gũkamin kũ-educate andũ na magakorwo na figures atĩ sector ĩno twandĩkĩte andũ aigana ũna ĩsupportaga families cigana ũna na kĩ nĩgetha mũkĩagiu yua case rĩ thirikari ndĩenda kũdiru na individuals thirikari ndĩenda kũdiru na organized sectors rĩu koguo mũcoki ndikane ndacokia kĩũria gĩakwa koguo thirikari ĩrageria gũciru loopholes tondũ no wamenya nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahiũhirie itugĩ last year rĩ mwaka ũyũ gũtirĩ magoti merũ tũtagĩkorwo nĩ tumbĩkĩirwo kĩihũ tondũ ndũĩ nĩ public participation irekwo na no wamenya nĩ maũndũ nĩ macenjagio midnight gũkũ magĩthiĩ gũthomwo ka briefcase kau rĩ the final speech no ĩcenjio midnight koguo ithuĩ gũkũ nĩ tũgwĩka public participation tũkene gũtirĩ na magoti no CPA badi nĩ member wa institute itũ mũthenya ũrĩa agathiĩ gũthoma kĩrĩa speech yake acenjio tukũ ketoni ole maũndũ megũikara hau mũtaramu witũ wa kĩgĩna akorwo agĩtarĩria Nyambura ũhũthũ wa kũreclaim igoti rĩrĩa mũndũ arenda gũcokeria igoti nĩ KRA ũhũthũ kana ũritũ ũkoragwo ha Okreimu kũrũ nĩ kuo hau nĩho thĩna witũ na KRA ũkagera angĩkorwo harĩ kĩndũ KRA ithurĩte kũigua kũringana na matukũ marĩa niĩ ngoretwo ngĩruta wĩra nĩ kũgeria kũmonithia mwena waku we he kĩndũ ũbataire gũkorwo ũkĩona in fact makoragwo marĩ the opinion atĩ we hĩndĩ ciothe ũbataire gũkoragwo ũrĩ harĩ igũrũ gĩka atĩa ũkĩrĩha ta rĩu nyonaga hĩndĩ ciothe KRA yatwĩta yanjagĩrĩra wa mbere gũkwĩra magoti marĩa ũcoketie rĩ matiretĩkania namo no matirĩ na thĩna na kĩndũ gĩothe we wendetie we kĩrĩa gĩothe wendetie marakĩrĩ kĩu gĩ sawa no we wamera atĩrĩrĩ hĩ nĩ ndendire indo cianyu cia mirioni 10 no na niĩ nĩ ndutĩte biacara na kũrĩ andũ nengerete 16% yakwa ya andũ mirioni 9 ya mirioni ta 9 ũguo haha twĩna difference kĩndũ ya mirioni 1 ageragia gũkuonia mirioni 1 ti njiganu ona ici ciothe kendarĩ ibataire gũkorwo cirio ciake na hau nĩho haro itũ yumagĩra tondũ hĩndĩ ciothe ageragia gũkuonia purchases ciaku ti njega na tũtirĩ twamenya na kaũndũ kau nĩ ngeretie kũmoria atĩrĩrĩ ta rĩu Mr. Mũcoki ũrĩ gũthiĩ kũgũra kĩndũ ona kana thimũ teno rĩrĩa wendeirio rĩ waheirwo kĩndũ gĩetagwo ETR you as a person no amenyire nĩ warĩha igoti rĩake rĩa thirikari kana tiguo gũthiaga niĩ ta Nyambura rĩ niĩ ndĩ na ũhoti ũrĩkũ wa kũmenya ETR ĩyo ti njega kana nĩ njega harĩ ũndũ KRA rĩoka ĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ ũũ nĩguo rĩ verifyaga ta rĩu ithuĩ andũ a biacara rĩ we go a step ahead na nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo scanning wona wahe rithiti ĩyo yaku rĩ ngoya ga scan ĩkanjĩra kana
KRA ni rami recognize ungemiruta yume blank kana ne kwiraga it's not recognized by KRA no egiuma ekurutagira details meaning ne athie ku KRA ucio agacoka agwetaga kwira mundu uyu ri is a missing trader na ne wascanire code ya I scanned and I'm okay with it because that is the only way I can prove it after niye hede ndirakire imure ekajera ehe this is a missing trader and I want to disqualify all these invoices. Missing trader ne kuga ndari biashara ine yo kana ndahura biashara ndari biashara ine no muheta pini nani amempea pin ni KRA yoro ino and then thina wakorokira hanie na akahinyereria fio macio ni maundu mara matuma matuhingire pini ati this person is a miss ndomwethe ithe wetu wo muhete pini atiriri nie ndi muruti wa biashara ithe tiguo na ithuothe mundu urio tuhete pini no ni KRA ucio niwe baba witu na niwe mami witu uguo ciana ici ciothe ni ciake uguo niwe we mwana wake uria mwaganu no ni arakija ni mutire mwana wake nie ndi murutire ku ndathiethe mwana ucio wake uguo ana morani atiriri we mwana uyu wakwa utari mwega ri wanengeririe uyu rithiti ino niki na ngiuge atiriri aikorwo andu acio tiega ri ndumeherie biashara ine matiga gukorwo makidiru na ithu na ngikorwo that is the only way ri tiganie kunyita ukani punish ni undu wake mweheria na ni undige ndiki wambere kiwa hete ore Kenya begire imu na kio tondu it is very legal ucoke we weke atia udiru nake no waka kudiru nanie to nie ni ndironeka na ni ndiraruta ki biashara na uguo niguo andu acuma mahinyiririo na ihinyiriria rire inene muno tondu we wathie gucira na KRA nduri hindi uhotaga cira we no nginya urikorwo we niwe muhinyire na tondu no okire na hinya na wathanire ungigika atia uguo niguo matuninite hari kaundu nyona gagitafanio na kaundu gakatafanio kundu guothe na Estini agutwira kana Eastpark ni mekaga uguo rimwe ni mukoragwo na mucamanio kana annual meeting ono muri aruti wira mukorani atiriri tukinyitie cicinino inoro handu hanai ni moritu mariku turahitukira mugagicemania na atongoria na aruti wira mukaririria moritu macio kana mathina macio nigetha mugerie gwetha haria magicamari munyorokie maundu ni hakoragwo na avenue teyo na KRA riu ni hindi ndirameta na ndimetete na kayo muno and in fact I even want to write to them tondu kironda kinginene ha muno ri ni kiuragaga na kironda kiendaga ukurorwo wega agitu ona kingiko gikiriku ate ni kiongagirwo kilo ya sukari gikaya gwika atia gikaya kuhona riu ri ni turenda muno na ni turageria nie tanie hakwa ta mwandiki munene ni ndira na ni njaritie kaundu kau na media ine ngiona no uranjigwira muthenya ungi ngiuga ni turenda tuikare thi na KRA twira ni atiriri angikorwo thino ni 16% ino ri na ndurajitikia nie nayo ri ndukwenda ngorwo ngitire ndina kotangejehereria kathina wiha neherie 16 yo nejehererie nie 16% yo ndige kunengerwo to ne bia ciao cia thirikari na ndiranengerwo nigetha njike atia ndimiremit ithe tiguo na niona atiriri tari uguri atiriri Mr. Mushoki uri muciari ni njui uguo hari twana twaku ri ni umenyaga capacity oya kana uri ikite atia ihana heka no ngira gakuwe kamutungi ka lita 20 heka ngio kunengera kafuyo ka lita 5 ona hari ka ngio kunengera karia ka lita 1 na kangio no kanengere karia ka 500 ml kuringana na hinya no hoti wa kana kariku na hindi iri uri muoyo takwite tondu ngigikua ciana ciaku ni ucigananagia tondu we wakire atia waciciarie no nginya ucihe igai riria riciagiriire no gatagati gatwana tu ri ni umenyaga ona ndiho kana itariho gaka niko ingihokera kina gaka no njage muno gugatuma mbeca ine nako gaka ri no kahote gukorwo muno gakirora maundu ma mucii na kuiganania andu othe twana tu ni utumenyaga uguo tondu ri muciari wao na ri waikorwo haro nene itu na KRA yukagira igoti riria 16% ri na ni arona ri anengerwo mundu wa cuma ndarahota kurineana ri katangetiga igoti riu rihagwo ni smelter tondu ni igoti ne yagwo ni smelter ni atigere smelter aikoni akumwihoka makiria ma ne turanyitana tutinauga tutikarihio igoti ne tondu riri kwirana umani ati tugaga atiriri ithui tutirarega turihagia igoti ria 1% turnover no ndugatunengere ki 16% wera nagakiria nyendetie ukanjira out of this not like expect kanya mutathirikari to no nginya ngegwakire faraje kire matawa na njike maundu maria mangi wengera ki 1% no 16% yaku ni ndiekite atia ndihutetie na hau niho turi niho tukinyite na ni turoria no tukunyita na ni hatukunyita itoe kana murithi tugukiandikira kana tukwandikira commissioner wa KRA but at the end of the day we must have a sit down
twethe kihonia kia undu uyu. Thengio muno. Ndereti ino ni rathi na mbere na kuria matura-ini andu makiurania ndereti ino ya watho wa kigina ikaire atia ni honga iriku ihutitio ithu tureta onjoria na nginya aruti wira tuhutitio na njira etari atia. Mwandiki wa mohoro gwitwo Theuri Bo kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri ni agite na mweka wa kwaniria na muingi na nginya onjoria gicigo-ini kiu aria mamutariire iguru rigi uria o maiyukitie mendekithia maya ma ndereti ino ya watho wa kigina. Theuri alikuwa ni watu igwa tumanyithie uge wa muingi kuma gicigo kiu kia Nyeri. Thengi muno studio na uranyamukira wega kuma gatagati ka mucii wa town ya Nyeri. Tukimurika uhoro ingi mutata wa watho wa kigina uria ugitanyitwo gukorwo gitwarwo bunge-ini ya bũrũri na uria ugukorwo ugitereba uria thirikari igukorwo ikiungania mbeca iria cigukorwo igithaitira budget ya mwaka uyu ungi wa kigina mwaka wa 2025 2026. Tukirore kana hihi muingi ni urakimenya niki kiri thiini wa mutatara ucio wa kigina wa mwaka uyu ungi wa kigina kana mwaka ucio turagira wa kigina na ngogeneria na mbeu njithi thiini wa kaunti ya Nyeri. Hihi kuringana na uria maundu maikarite urakorwo kimenya niki kiri thiini wa mutatara wa kigina? Ama twajitagwo David Delto. Ni ndiramenya niki kiri finance bill ineo no kuigwa ndiraigwa iri kuo na no nyende kindu ta kiu giatwa kumiraga tugathomithagio nigetha tukanyitaga nigetha gutigaga na kona andu angi no mokaga na maundu mao magacogera ngui andu magakinya kwandamana ni undu waginya kindu gitariho uguo no hoe thirikari kaundu kau goka andu makamba wanjigwa gathomithio nigetha tukanyita tukamenya kaundu gaka ni gagutuhinyiriria kaundu gaka ni katuteithia nake mauta macio. Thengi muno hau ndina mbeu njithi. Hihi mwaka muhetuku twakorirwo tukiona mbeu njithi makirurungana nundu wa mutatara wa kigina gukorwo ati hihi matia kurirwo magithomithio kana kuri maundu mekiritwo thiini wa mutatara uyu. Hihi kuri maundu mekuo uria akorwo ukigwa ni marakorwo makinyiria Kenya? Uria ni ndikiuga finance bill yo ya 2025 ri guciria ni irarega gu present uria iwege ya present twambe tumenye thiini wayo niki tukuweire twarikia kumenya niki tukuweire ri riu kuma hau no tuhote kumicambua na tuhote kuruta maoni maitu kana maundu mau ni maratuhinya kana maundu mau ni maratuteithiriria no riu nguga atiriri nyamu yo bado ni hithanie ni maturehere twambe tumithome no korwo ukiri handu icabithitio ri ni ambere ho gugu kwi muingi iko public participation tureherwo tumenye niki tumbekeirwo okorwo ni kiihu tukimenya ni tugukirirwo ngoko na tukurirwo maica maitu ni magutharagana no korwo ni njega tugukiona thirikari ni tubangite wega. Thengi muno iyo ni mbeu njithi yakora kiuga ati mati marakorwo makimenya nikiri ki thiini wa mutatara wa kigina. Dadi no nyende ukwiriria hoguo na hiyo ukijire kwiriria tu dadi ukijire hikani urakorwo ukimenya nikiri kiri thiini wa mutatara wa kigina wa finance bill ya mwaka uyu. Thengi muno dadi auga ndakiwi mbeu njithi ngi ya hoguo na nyende ikijire hihi niki kiri thiini wa mutatara wa finance bill na hihi kuri maundu mari kuo mona makinyiria Kenya. Wa mbere gutiri undu tuiguite wigie finance bill na undu uria tungihoya ni ati thirikari rita riri ni guturora nigetha irore maundu maria marateithia Wanjiku ndikathie guthondeka maundu maria maramateithia wene omena mishara ithutie na mishara na koguo no twende makorwo makirora maundu maria marahutia Wanjiku maundu ta megie irio iria andu marakorwo makigura cia kuria bei ya irio icoke thi okorwo ni ta maundu nginya ta maguta ma beturu macoke thi na nigetha tukorwo tugiteithika. Koguo ihoya riakwa ni ati finance bill iyo itari iratwarwo kuria bunge-ini ikorwo ikihitukio ya mbere ho guku macinani andu mambe mathomithio kiria kiho nigetha ona githi kuria ithui turi ta wananchi tukorwo tumihitukitie. Thank you. Thengi muno ucio ni uge wa mbeu njithi thiini wa town ya Nyeri makiuga ati matiri marakorwo magicemania na mutaratara uyu wa kigina wa mwaka wa 2025 2026 na magakiuga no mende a Kenya makorwo magithomithio makiria nigetha gutikakorwo gwikinya uria kuhanaga mwaka muhetuku kuria mbeu njithi makorirwo makiumira bara na makirurungana. Hii ni maundu mamwe maria marakorwo makiuga no makorwo hingi ni kuhingico marakihingico ni atongoria aria hi magithomete na magakenda gukorwo magikira maundu mao thiini wa mutaratara wa kigina kuma go kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni ngetwo Theuri wa Bogo. Thank you muno, asante sana. Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Theuri Bogo agitumenyithia uge wa muigi kuma kaunti-ini ya Nyeri. Amwe makiuga na mataukirwo wega ni mendekithia maria matamanitio hari ndereti ino aria angi makiuga matitaukirwo na makiuria thirikari ikorwo ikimakinyiria ona gutuika bwana ST mutatara wa ugania wa maoni ni hindi urathii na mbere na ti andu othe makorwo makinyitite mithiini wa mutatara ucio na gutuika
dikana muigeni uyu no maandike marwa kuri karani wa bunge mangikorwo na mawoni hi mangi na makorwo magikuruhanio hari mendekiria macio no makiria uguo tondu riria turageterera bururi muikia wa kura niwe ukoragwo ari kingi niwe mundu uria munene muno wagiriirwo korwo kiheo gitio muno ni mitaratara iriku hihi thirikari na nginya bunge ngihuthira gutigirira ni yakinya gicunje kinene nene makiria nigetha andu maigwe ni makuruhanitio thiini wa mutaratara uyu nĩ ngatho ũhoro ũyũ wa public participation tondũ ũkoragwo katiba-inĩ rĩ one thing parliament kana national assembly kuma rĩrĩa twahĩtũkirie katiba ndĩrĩ yathondeka watho public participation act ya gũtarĩria public participation nĩ kĩ tondũ nĩ ndakwĩra kĩrĩa ũkorwo ũrĩa ũkoragwo wĩho wa public participation atĩ tarĩu nĩ tuge tondũ nginya na county government nĩ ciĩkaga public participation nĩ ndakwĩra ũrĩa mũndũ ainivitaga andũ arĩa andũ makaheo mbia moke mauge ũrĩa mundu uria umainvitete arenda kuigua na undu uria urenda kuhitukio koguo nĩ tukwenda watho na igoti ginya Supreme Court yana heana mwerekeo ati public participation nĩ tige gukorwo is a ritual it must be real na ruto uguo mundu mwe ucio wanyirauga ndoi kana ni kiihu maumbikirwo public participation ni gethe hote ku involve andu othe ri kiria mawatho maria marenda kuhitukio ri matikiandikwo nginya na language iria mundu wothe angihota kuigua tondu ni kuri ungithie ta hihi county ta West Pokot na kuria kungi githomo gitari very high andu matiwe githungu kana githweri ndikiandikwo to ria kirikaniro gikoragwo kiandikitwo na languages icio nigetha mundu wothe wathie kumatariria ri ukamatariria na language iria meko understand na oja tariu directine ya watho wa kigina kana finance bill na nginya budget ni ri shugo nditu muno ati no nginya riu tumwete inywe nigetha mututaririe haha kurathi ate ru koguo thirikari nigetha shuari nigetha ituike ati ni thikagiriria mundu uria urathwo tondu mundu uria urathwo ri ithe tuokire mwandikani no riu ni turakionire mubunge tutangikigweta no tuika rakire in social media araugire mugi suggest atia ni ndade mubunge ati ndarwara thie ngathondekerwo county hospital acha ngari raini ni ndi mundu munene ni njagirirwo ni guthie murimo na ki riu nuona andu aria na nuona mundu wothe we public office ri ni servant riu andu aya meririthire na ithu ni ithu employer metugiririe gukira employer riu matuire ithuĩ na ithuĩ tumarihaga no mawoni maitu matienda gutumathikiriria koguo kwa njira nguhi public participation there is a hewira wagiriirwo munene wagiriirwo ni kurutwo ku improve nyamu yo nigetha riria tuuga ati nituya mawoni ma muingiri gukamenyekana kweli muingi ni uraririe no uri uraririe ri mwisho wa uhoro ni wakinya haria na gukagia na threshold ni tuge in a ward taru ni ndauga gwitu ni ward yetagwo Githioro ward riria MCA wa ku mareka public participation ya budget ya Nyandarua county ri ni andu aigana out of the registered voters magirirwo gukorwo matendete public participation nigetha tuike nirekirwo ora kwagiriire kaundu kangi ka muico mucoki na gaka ni kaundu Kenyans twagirirwo ni gwiciria wikici kana mweri wothe tukoretwo tukiaria uhoro wa finance bill na finance bill tondu introduceaga magoti no ha mawoni makwa thina witu as Kenyans citizens ona ti uhoro wa magoti thina witu ni uria mbeca citu itumagirwo na mbeca citu itumagirwo budget-ini gutire conversation urameigua nginya public participation iyo
turoka kwirwo ihi twikirite bilioni cigana ona hana nigetha mwananchi akoria atiriri taru ngoro ndi mwananchi wa Nyandarua barabara yake ni hari niratwikire barabara ya kuma barabara yake ni hagwito yumite ku Nyambura kuma Nyahururu guka igereire Orukara uyu kegirigiri ni yake ni ha kuma Orukarao igereire wa Njohi igathi ginya Ndonyo Njeru engineer igoka Jafine igoka Magumu iyo ni ya Kenya tondu ni ya highway nirekiritwo budget ati ni kari kapetwo na bilioni 5 nigetha mwaka ugithira ri mukahota kuria kiuria tio accountability no riu gutire mundu rari uhoro wa budget tigo maundu maria andu a media mupikite ati State House ni kurenovate na bilioni 2 office ya deputy president ni hetwo besha cigana ona ri tutire maundu macio mangi tutirari uhoro wamo turari uhoro wa magoti koguo no nyende conversation yeshenjie twajeririe kwiyuragia haya tondu TSC ni rauga ina shortage ya arimu ngiri 8 niki gutari besha ciekiritwo hau niki turaiguire ati gutire na besha cia igeranio no ni kuri na besha cia guthondeka State House tume from the revenue side tondu budget ya bururi ikoragwo na expenditure side na revenue side koguo turafocus muno na revenue side na kutugo thina uri thina wi mweno to no iguaga uria budget ino ikahitukio next month ni wigua kindu gitagwo budgeted corruption ginya bilioni iria ciothe ikaiyo ci budget ini no tutikaraga kwajiriria guchambua budget iyo nigetha tukamenya mbeca citu irathie ku koguo we need to change the conversation riria he kindu kirehagwo thutha wa budget guthondekwo kwariririo na kuhitukio kindu gitagwo supplementary budget na yukaga rungu rwa national government na yukaga rungu rwa county government yagarire guka maita maigana no horo cio waga gukorwo ugikuruhania kana ukagwetanio na budget igithomo ria mbere niki kire kiu ni kiega muno tondu mucoki hari kaundu geko happen next month tondu mweri uyu ithe nduragethira Friday for the first time kuma ria twahirwo wiyathi ni gugukorwo na the third supplementary budget na wakiuria kai budget ino ethomagwo na andu magacerekea no kaigwa ma MP kiria muthenya budget ya thomo pati yo makoragwo nao na unyujire wa parliament magituhenia iti someone inches budget which is a lie wacoka gwikinya September ri budget ya githomo June September first supplementary wikinya January second supplementary riu badi araugire ne gukorwo na third supplementary na gitumi niki ati target iria maikirite hau cia revenue collection ri KRA ndihotete kungania magoti macio na tondu remwe tondu kungania magoti macio ri andu a biashara Nyambura na ri angi no gukaya marakaya tondu hari kindu kiretwo special table ni umeiguite last week East Park turari na conference Mombasa na muheshimiwa chairman wa finance committee CPA Kimani uyu MP wa Moro Kimani Gojiri ni amware amatwariirie na akiuga kuria Kimani na akiuga kaundu kauga special table tondu ni kareizirwo ni institute ona Honorable Raila ali in that forum akiuga kaundu kau ni ekurumirira no ndu politician yuri auga utari ura happen you never know tondu ndakwira mucoki kiriro kiu kibururi ni wothe andu a biashara mahingeirwo pin ni undu wa indo icio iretwo missing trader of course gukire na ukora wikuo no wawona ngatheti ni cio muthi ati kiria identity theft ati mucoki ni kuri andu moete details ciaku na no amenya your digital footprint is all over kuri andu moete namba ciaku cia kibande na pin magathie magakirieti kambuni ugatuika we director
na ni uraheana e-teams invoice icio Nyambura iramarehera thina nigetha wakire refund kwoguo ukoro uyu wa Kenyans tondu ti andu othe makire andu ega ni muingi muno na KRA niguo waganu urerageria kuhurana naguo kwoguo no mukorwo na supplementary budget ona ithano no ira communicate atia ati budget formulation yanyu ti njega hena gathina na Honorable Didi Nyoro na rekio rimwe wega andu macenjia regions majagiria kwaria maundu mega Didi Nyoro hari kaundu kega muno araugire and that is the truth ati thirikari ituhenagia uria GDP irakura at 5% nigetha exaggerate revenue nigetha hote kwa accommodate request ciothe cia development expenditure kwoguo nigetha budget igakorwo ya neneha kwoguo ru Didi Nyoro niguo araugire we have been lying to ourselves tukoretwo tukihenia turi irimu njuru muno tukauga GDP ni gukora na 5% na no igua economy yothe ona inflation hareri the economy has stagnated no ni mwihenirie haria nigetha mukenie president tondu aramwira fareno indo ici no mwaka cieko so what do you do and you are an advisor I advise you the way you want what you wanted to hear kwoguo the economy will grow at 5.5 so KRA will collect 16% of the GDP kwoguo our revenue is 3 trillion so work with that everybody is happy thank you muno tugithi na mbere na ndetio na tugacokeria ngatho cia mwanya no guthi na mbere na kunyitana ithuĩ toba twikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria tuthi na mbere Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 00009 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio ikare nikabagara ya ngima na saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire ngima ya kabagara murio nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere dukaini ndugetie mutu etia kabagara Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings.
3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga netia kurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ũreri wa mwana ũkuaga gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa kĩrĩa mwana waku agatuĩka. Rĩrĩa aciari aya nini gũte watarenda gũthiĩ starehe we umuthuri o mwanake munini nenda guthi kuraragana kuu irabu-ini ni tore mundu athia cukuru agathoma akagĩa na skills ya kuhuthira computer riu niguo turenda the young parents marere ureri wina skills. Mamwe marĩa tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho aici gũtua kanitha wa ACK Kĩrĩnyaga na makegangara na ndibei na thakaramendi. Borithi Kĩrĩnyaga gwethana na mwĩkũĩrwo ũrokire kũra njera-inĩ ya Kĩrũya. Thirikari kũrugũria waki wa barabara ya kũnyitithania wodi ciothe cia mbere ya rũgongo. Na arĩmi Nyandarua kũũrio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa makorobia thirikari ya kaunti ĩkĩũhũra njeki. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũrĩ kuma India son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini hau ũkamenya na ũndĩgwĩkĩra maũndũ oguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Tũkũrehere ũthaka na mĩhumbĩre. Kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwigangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Twacokereria tugithii na mbere na gukorwo tukinyitana na ageni aria twina guku studio tugithii na mbere na kwaranĩria na andĩki aitũ mohoro aria mari kũrĩa matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ tugutware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩagĩte na mweke wa kwaranĩria na onjoria na nginya arĩmi matiganĩte igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho ma mwaka ũyũ, na ũyũ nĩguo uge wao igũrũ rĩa ndeto ĩno. Gĩkunga Charles, mwarone waku. Mubango na mutaratara wa kwandika na guthoma budget ya bururi niguo rathi na mbere thutha wa kamiti ya mwanya gukorwo igithiururuka guothe bururi-ini kungania mawoni ma muingi megie ndereti ya kigina iria kwa ihinda riri igutukanio na kunyitithanio niguo bururi unengerwo budget. No gukinyeria riu kuri andu mambiriirie kuona ta megukorwo makihinyiririo haha na haria hangi, andu a biacara nini, arimi oro undu umwe na magoti mangi megukorwo hi magathikitwo hari mu Kenya na akona ndara matira muguna kana nimekumuhinyiriria haha haria. Hihi a Kenya marauga atia kwa ihinda riri mawoni ni maroirwo ni guguthia atia mawoni ma ni ukuona ta megwikirwo haria budget ikiandikwo? Ni njui gwa kahinda gaka a Kenya aingi ni matwarite mendekithia mao
ma budget ino irarererio kahinda-inĩ gaka kũrĩa bunge no rĩu ndarobĩũthĩrĩria ndathoma budget ino ndathikĩrĩria kũringana ũrĩa mũingĩ wa Kenya ũroiga mendekithia mao matinakorwo mekĩrwo thĩinĩ wa budget iyo na ngĩheana mũhiano ta rĩu mũrĩmi nĩ ũkorwo hatĩrĩirio mũno tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo guaranteed minimum return GMR ndĩngĩoneka angĩkorwo atĩ budget ino nĩ ĩretĩkĩria mũrĩmi wa kũndũ gwĩtwo Uganda kana Tanzania arehe indo ciake na makompete na mũrĩmi wa Kenya rĩu hau nĩ kũhatĩrĩria mũrĩmi wa Kenya na njĩra nene mũno ona kũrĩ andũ angĩ makĩhatĩrĩirio especially andũ wa biacara nini andũ wa scrap metal na mũndũ wa kawaida ũrĩa ũraruta biacara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya koguo nĩ ta kuonania atĩ ona maruta mendekithia mao matinakorwo matekwo into account nĩ thĩinĩ wa budget ĩno nĩ kũrĩ hihi na magoti mangĩ megũkorwo makĩhinyĩrĩria Kenya na nĩ ũrona ta KRA ongania igoti kũheo rũtha makorwo makĩingĩrĩra maũndũ maku ta megũkorwo makĩritũhĩria mũkenya mũtũrĩre makĩria he maũndũ mekũritũhĩria mũkenya mũtũrĩre wake mũno tondũ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩu na budget ĩno ĩroka nĩ ta kuuga atĩ KRA nĩ kũgĩa hinya wa kũhota gũthuthuria akaunti ciaku kinya na cia M-Pesa ũguo nĩ ta kuuga rĩu we bengi yaku na akaunti ciaku cia M-Pesa mũrĩciroraga na mũgeka atĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo KRA na nĩ mahĩtia mũno tondũ ũcio ũguo nĩ kũima mũndũ freedom yake ya kũhota kuonjorithia kana gũtwara biacara ciake kũringana na ũrĩa arenda atekũingĩrwo nĩ thirikari especially through KRA kiugo gĩaku kĩmwe harĩ mũmbunge ũrĩa ũgũkorwo akĩikara thĩ mbunge-inĩ gũthomerwo budget ĩyo na hihi kũmĩhĩtũkia kana kũmĩtĩkĩra wewe mũmbunge ũmenye ũthurĩtwo ũthiĩ ũkarepresent Mũkenya o kũrĩa constituency ĩrĩa ũngĩkorwo umĩte na angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩria finance bill ĩthiĩ through nĩ ta kuuga atĩ ndũrathikĩrĩria ground ndũrathikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũgũikĩirie kura na ũgatake into account mendekithia make ta rĩu gũtuĩke atĩ mũndũ ũgwĩtwo thirikari nĩ arĩthiaga agathikĩrĩria maũndũ marĩa ũroiga thĩinĩ wa internet yaku ta rĩu ũkĩrĩ mũtumia rĩ ta kuwa mũthuri nĩ arathikĩrĩria na thirikari nĩ ĩrathikĩrĩria nĩ freedom ĩrĩkũ ũkĩrĩ nayo koguo budget ĩno nĩ kwenderorwo mũno tondũ nĩ yakũhatĩrĩria tũgũteithia mũkenya rateithia thank you mũno nĩ gũtũthathaũrĩra nyingĩ ciĩgiĩ mendekithia ma budget kana mendekithia ma kĩgĩna kĩrĩa mendekithia ndereti ya kĩgĩna kĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ na ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki Thengiũ mũno Charles nkwanĩrĩria na onjoria kuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na harĩ maũndũ meho mahutio na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria gũkũ studio Nyambura no igua he mũndũ ũmwe warĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa KRA hena proposal atĩ mĩtambo ĩyo ĩnyitithanio na mĩtambo ya arĩa marahũra biacara mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩu na ti rĩa mbere rĩratemanio I think nginya mwaka mũhĩtũku rĩarĩ oho ona gũtuĩka rĩtiakinyanĩire maũndũ marĩa makoretwo me bũrũri ũyũ magũkorwo makĩenda kũhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida mokĩte na njĩra ya watho nĩ maingĩ mũno na maita maingĩ watuĩka watho mũkenya akoragwo arĩ helpless tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka tarĩu thirikari ĩriganagĩrwo atĩ kaũndũ karĩa gothe yagweta kũgweta tu ona nĩ yage gwĩka maũndũ manene no nĩ yagweta tu nĩ kaiguĩka ta keho mũndũ ũrĩa safaga at the end of the day nĩ mũkenya tarĩu mũthigari arĩ kwĩrwo nĩ kwagĩa kĩndũ gĩtagwo mũcibi rũciũ andũ othe mongũrũragio magĩtagio mahaki magĩkagwo atĩ na tondũ ndũkwenda gũtinda ũgĩthiĩ borithi tondũ mũndũ ũrĩa ũgũcafa nĩwe ũtuĩkage nĩ ũhingĩirwo cero kana nĩ kĩrĩ no ũrĩ nengera mũthigari ũyũ thirikari ũguo nĩguo ĩkoragwo ĩriganĩirwo na thirikari ĩriganĩirwo atĩrĩrĩ nĩ yũkage o ũguo waigua mũndũ ũcio atĩ thikĩrĩria ground ũrĩa ĩrauga tarĩu korwo ithuĩ thirikari nĩ yũkaga harĩa tũrĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria mangĩtũteithia ona kuonaga igoti rĩu na njĩra ĩrĩa nene gũkĩra rĩkagĩa loopholes nyingĩ no tondũ mũnene ũrĩa arũgamaga akarĩria harĩa kĩng'ang'a-inĩ agacoka wabici yake ndamenyaga atĩrĩrĩ he mũndũ athondekera gacĩra gakũraga mũfanyi biacara kana mũruti wa wĩra ũcio kana ona mũndũ ũcio mwandĩke amwĩkĩrĩra cira wa kĩnyongo atarĩ ho na atanaheo nginya kahinda ga gwĩka atĩa ga kwĩyarĩrĩria ũhoro wa kuga o attach account yakwa ĩrĩ
Do you know account ya mundu ni kindu very personal. Taru ona ni okora mecii mingi ona muthuri ndoe mutumia thukumaga ki kana muthuri o mutumia ona ndoe thukumaga ki. No ne matura wega na magatura na thana magatura mekete atia. Ifakti ona thuri ingi toka kumenya mena kimakua. No ari muoyo ri na ni ari itumi ciake iri itumageke atia akorwo akihitha maundu mariku akorwo akihitha maundu macio na akorwo muci wake ni urarani wega na nduri na thina wa undu ucio ri ni sawa reke tumeisha turasukuma nyugo no guingihoya thirikari account yako atigana nayo because it is so personal to me ona we ndungirugamia mucoki unjuria we na ki account ni in fact ndingikwira mundu ucio rathie kwira wake ariri ona wa mbere nduikani ni iba yakwa no ambe niguo to no arutie wira aria tutura nao guku bururi-ini uyu wa mbere nduikani witu nduikani murutu wa wira ona gwakwa ona nduikana na neiba yakwa hau alicoka athiere mundu ungi na hau atiriri ona account ino iri na kina ndia gukorwo nginya kwao na nikio twendaga atiriri personal account na wigo itagwo personal tondu ni yaku na ti anyu namu ugu kugaga kiari ati mundu wako meciria ngadi na mbia gathie korwo gucunguria kiria ndinakio na ndakorio ni mundu ri how thirikari ni ratu expose na njira ria tagirire mundu uri ofateire gukorwo account yake kiro no mundu proved by the court of law ati ni criminal etukenda kuona maundu mariekaga na account yo ni mari no ti muhuri wa biashara genuine tani uri haga igoti na agatuma bururi uyu ikare wega ukinya hari ukinyite uguo ti wega tukirikine maundu mariko hiungienda thirikari muhingirie kana ikinyanirie munita sector ya wedio wa cuma nguru undu uri ingihoya thirikari ni undu tukirikie tariu ithwe sector itu na gwenda kwaliriria nginya manufacturer tondu manufacturer atari sawa nie ndingikorwo ndi sawa tondu ucio niwe mundu uria uheaga mbeca ucio niwe mundu uria ndokira rucini ndiciragia uria nguthie kumwenderia andehe na ni hote kuri hocio riki kuri thutha wakwa tariu okorwo kari kindu gituragaga bururi uyu hari smelters na ni ngukwiragwo confidently ni kindu gitagwo thitima thitima bururi uyu ni uragite tariu umuthi uyu ungirora kambuni nyingi ciari ho kuma 2012 2013 gukoguo nyingi ciacio ni hinge ciakuire ku na citiuragitwo ni kindu kingi ni kindu gitagwo power tariu no ngwire uma kinya kambuni iria ire ho tha ici iria tura depend nacio there are few that are trying to survive in this country wiki iria marari ha thitima gutire supply no mwe marihaga because it is too much for them na tondu no marakenda go survive ri na ni watho wikirirwo ni umunyongire agika atia riu we ni wera ithi kuhinyiririo uguo handu hangurihe ithe mbica ici no uretio kiro supply ite uguo muthenya ucio aruga kiu ni ambe atige gukuriha ambe arihe ki thitima tukajania mathiri uguo gakoraga ona mathiri macio ni marapile tondu handu hakora gikuriha thiri uri uri hotha ici ri riu akamba oke akiria wa wiki no atarihire ningi akiuga arihe no enge ni akinyire nike kuriha thitima you know undu ucio ni ukoretwo uri iringa inene muno tariu no ngwira ati Mr Mushoki he kambuni imwe iri Uganda jirigitwo guko invited ikihingura ya scrap and Museveni the president of Uganda niwe wa initiated kiria kuhingura ku and it was so funny to see the guy standing in front of the president akimwira arenda muri hagie thitima atia and it was granted unto him you know nitufataire tukinya handu ta hau bururi-ini uyu president yarorio ni atiriri makambuni maya kuringana na power ya makonsumaga ri rate yao nitige gukorwo ria mukenya wa kawai tondu ndungiganania mundu urarihira riko ria go smelt power na power na mundu urona utheri to uyu nona tondu riri thikiriria mundu uyu umenya akuite bururi mugima tanu ni kwenda wambiririe gwicinagia Mr Mushoki ati ginya hau wikarire gatika wikarire kadipendete na thikirebu ya Nyamburendete tabiriria gwiciragia uguo tabiriria gwiciragia atiriri kamucie kau wonaga gathaka muno kau uinukaga gagatuma witwo muthuri na nginya ona andu magucerera makanjia kuona Mushoki ni ageire indo ri kadipendaga na scrap no thikiriria gakari kau gakumire nako nyumba gakurehe haha kadipendete na scrap tondu at the end of the day nishuma no andu aingi maticiragia uguo ona hindi ria marugamite guku makauga mundu athikire bune moici hana ndari eciria ati 80% of their life iranagwo ni cuma iyo thank you tukirikia bwana ST ni maundu mariku ungira thirikari na maciara njira hatu na ndaike mwana nuthu ni maundu mariku thirikari ingi kanigetha ikorwo ikigacirithia maundu maya mothe gutie gukorwo na makaya riria riothe kwina ndereti ya kigina o mwaka
na njĩra nguhĩ thirikari nĩ improve communication na engage Kenyans na in an honest way. Na thirikari nĩ respect right to privacy. Ĩyo constitution. Mũcokia angĩkorwo nĩ harĩ kaũndũ ndĩramenya kau gati kuona the right of day. Na ka bulldoze parliament andũ nĩ magathiĩ igoti-inĩ na kadikĩrĩo ni constitutional. Nĩ ũhoro ũcio wa KRA kũgĩa na access ya M-Pesa na kĩrĩa without a court order. Constitution yaugĩte every Kenyan has a right to privacy. Rĩu mũtingĩtũmĩra an act of parliament gũthiĩ against the constitution. Na kiugo kĩa mũico thirikari nĩ improve ũhoro wa public participation. Reke tige gũtuĩka nĩ drama. Interpreting mawatho na language iria Kenyans mangĩ understand. Na media thirikari nĩ thiĩ radio station ciothe na language iria Kenyans mathikagĩrĩria. Na kaũndũ gaka gatigekagwo na ihenya. Ithuĩ ndũkuona public participation ĩno angerekwo wiki igĩrĩ. Na nĩ kaũndũ ka life and death. Tondũ tũrari ũhoro wa biacara. Koguo rĩu thirikari ĩngĩka ũguo rĩ, ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũrarĩha igoti na ũrĩa ũrarĩtũmĩra ngwĩciria no tũthome from one page. Asante. Thengiũ mũno tũcokere ngatho cia mwanya. Nĩ kũnyitana ithuĩ gũtwĩhokera mathaa maku twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa tũrĩhaga, ũrĩa megũkorwo makĩhũthĩka, ndereti ya ũngania wa magoti na nginya budget ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩthomwo ica ikuhĩ. Ririkana rĩrĩa rĩothe mbeca ĩrarĩrĩria ũhoro wa mbeca oro ciothe, kana nĩ irĩ matũũra-inĩ, kana nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria, kana nĩ budget-inĩ, nĩ niĩ nawe tũrĩhaga, tondũ nĩ ithuĩ tũheaga thirikari mbeca kũhĩtũkĩra magoti marĩa tũrĩhaga. Tukinyie hau nigetha nake Ikua wa Mboci atumenyithie maria tukuharĩirie mohoro-inĩ maitũ ma Inoro Mĩaraho. Ageni arĩa tuma nao macokerie ngatho tumabona Gladys Nyambura Macharia niwe mwandĩki mũnene kana SecGen wa kĩama kĩa wendia wa cuma ngũrũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nginya Samuel Wainaina tumwĩtaga ST mũtaramu witũ wa kĩgĩna. Asanteni sana nĩ kũnyitana na ithuĩ, na nĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki yana Mĩaraho mĩega.